So God bless you. Hana Takaloha, we are Warriors for Christ International. Manatera Duri who participate in a mental health conference. Aduri ni manana ile mono. Na niomba kwa kuwaletea maono mishini yetu. Wakora Aduri ni manana kwa addiction, suicide. Iko ikatuha na stress na depression. Kwa Aduri ni maletwa conference mwezi 27 June. Ni huo uhote kufundishwa how to overcome. Na maundu maletwa agirani kushi na Aduri. Boy chawde ni agane na mono. Wakora dawa chawde ni kiriu mono. Nao boy chawde kiriani ahani itodu inabo. Ni jaba. Wakiro Utirishe in opening up as a man. Tukakorera tondu mwema wewe wodwe. Hata sisi wanaume kulia. Nani tukagirira haushiki. Wakirira handu meika no. Watu mirire kwa Aduri ni mukurugana. Ni wodi muhewe ipo. Na tondu mutietu Aduri ni mutuika Aduri mutai na atumia. Na ni undu wa atumia itu kirani mwingi ya Aduri. So atumia muke mumwe ni Aduri. Let's go. So tukirugana tukinyere kaya. Kwa tukurugana. Let's go.
Koguo angĩkorwo Ngai nĩahotithĩtie gwĩka ũndũ kanitha-inĩ kũrũgamĩrĩra ũndũ o wothe, there is leadership. Let us communicate through the leadership. Nĩguo tũkahũthia maũndũ na tũkahota gũcommunicate maũndũ centrally. Nĩguo tũkahota gũcommunicate from the same place. Tũkamenya ũyũ ena mirioni ĩmwe na niĩ ndĩna igana, ĩngĩnyitana handũ no nĩkĩ atĩa no twĩke ũndũ gĩtiguo, si ndio? Bora makofi andũ aitũ. Tigai gũkorwo ndĩrona ũmũthĩ tũmeciria atĩ haraihu kũmaka maũndũ makwa ona tũtarĩ na Ngai araihu nĩtuo, ona tũtarĩ na ihu mũno Ngai atĩ still alive na egũkũrĩ ũndũ nĩtuo. So tũrũgame ithoe motion nĩguo tũhote gũkaribisha mũhunjia for the next session. So juu Bwana, juu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye. Oh, juu Bwana, juu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Maneno ya